Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, mbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri, seneta wa Naikuru Susan Kihika, na rĩu mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ni amwe a atongoria arĩa meyumĩrĩtie kuga atĩ nĩ mehereirio arangiri ao. Kugerera njĩra ya thimũ, Kimani Ichung'wah ũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwehererio arangiri ake ararĩ nja wa bũrũri augite atunyũkithĩtio arangiri atatu. Ichung'wah arĩ na mũrangiri ũmwe no thutha wa kũrutĩrwo mĩkana ya kũragwo nĩ andũ matoĩkaine akĩongererwo arangiri erĩ. Aisha Jumwa uria nake uma thabarĩ-inĩ erekeire kũnyitanĩra na mũnini wa president mwena wa Njoro Naikuru augite ehereirio mũrangiri ũmwe. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu akehererio ana, nake seneta wa Naikuru Susan Kihika akehererio ũmwe. Mbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri onake no amũkĩrĩte igũtha rĩa kwehererio mũrangiri wake ũmwe. Kuona atĩ atongoria yothe marĩ thĩinĩ wa mwahu wa Tangatanga kĩama-inĩ kĩa Jubilee, amwe maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũmaguoyohia nĩ gũkorwo marĩ arata hakuhĩ a mũnini wa President William Ruto na arĩa makoretwo makĩoneka makĩmũhũrĩra ndebe cia gũtongoria bũrũri mwaka wa 2022. Thank you so much. Ona gũkĩrĩ ũguo Mwaria wa mbutu ya borithi Charles Owino akĩaria na njĩra ya thimũ augite maabitha acio mareheririo wĩra-inĩ wa kũrangira andũ kĩũmbe matwarwo mawĩra-inĩ mangĩ, nao atongoria aya macenjanĩrio arangiri ta ũrĩa mutaratara wa urangiri wendekithitie. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.